Mwalimu deputy head teacher. Deputy head teacher. Wako wa skuru. Itawathia. Bridge. International Academy. International. Abotige. Ateta wathia. Bridge International Academy. Ekora goko. Javiri. Wareke. Deputy head teacher. Tothi kahora. Abotige Wakarîndî. Wakarîndî. Haya Wakarîndî deputy principal nike. Ni munini wa principal. Haya deputy head teacher nike. Ni munini wa deputy. Asa. What are you saying? Deputy head teacher. Uga deputy. Wale domete. Goda. Ni nyuta na kuonia tuige birocio. So athomithagia ki? Languages. Yeko. Githungu, Githweri, na ndathomithagia CRE. Ndathomithagia CRE. Wathomithagia Githungu? Eni. Nginya Githweri. Aya, rike ngwire Wakarîndî. Riu reke ndĩmũhithũrĩrie hitho ĩmwe ya Kamonde na ndiendaga kwaria ndeto ici tondũ andũ monaga tarĩ mwĩtĩo tarĩ show off. Rĩu niĩ ndarĩ mwarimũ na ti wa gũcarĩrĩria. Mwarimũ ũthomeire, mwarimũ ũthiĩte kũu na agathukĩrio. Nĩwehokeirwo ciana? Niĩ nda mwarimũ wa graduate. Wathomithagia andũ a classes? Classes. Niĩ ndathomithagia class 8 na 7 na class 6. Ndĩna kĩũria gĩaku mwarimũ. Joria kĩũria. Ng'ombe iko katika ngeri ngani? Wa. King'we. Kibubi si ng'ombe. Atedo. King'we. Eyo nedo. Ng'ombe hiki. Chanani. Shesheni hakuhe nawe.